Monitor learner. Thukuru-inĩ wa gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo wa KICD nĩkuo minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rũrũ magomanĩte na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arutani anene a masekondarĩ mbere ya kũrekereria riboti ya woyani wa arutwo arĩa marathiĩ form 1. Ministry has placed all eligible candidates appropriately in secondary schools in keeping with the 100% transition policy. This selection process was strictly guided by the principles of merit, choice, equity, and availability of space in placing candidates. Harĩ arutwo 1,233,452 arĩa maikarĩire KCPE, 38,972 mahetwo mĩeke mathukuru-inĩ ma national, 228,160 makoywo thukuru cia extra county, nao 199,022 magatũmwo thukuru cia county, gũkũ 762 magĩtũmwo thukuru-inĩ cia sub county, na arĩa matũmĩtwo thukuru-inĩ cia gĩthomo kĩa mwanya nĩ 1819. Arutani anene nĩ makanĩtio kũigĩrĩra aciari mũrigo wa marĩhi makĩria ma marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari, ona kana gwĩtia indo makĩria ma iria ibatiĩ. Public secondary school fees for the 2023 academic calendar year will not be changed and will remain at Kenya shillings 53,544, while that of county and extra county schools will remain at Kenya shillings 40,555. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arutwo nĩ magĩte kũgĩa mĩeke ya gũthiĩ mathukuru marĩa marathurĩte nĩ gũkorwo mathukuru maya mamũkĩrĩte mahoya maingĩ gũkĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo. Nanyuka High School had applicants 148,827. They can only accommodate 576. Nyandarua High School, the total number of applicants were 137,511, and they can only accommodate 240. Pangani Girls had 119,265 applicants, and they can only be able to accommodate 384. Nĩguo kũmenya kũrĩa mwana etĩtwo, no ũtũme namba yake ya index kũrĩ namba 22263 na ũrute marũa kũhĩtũkĩra rũrenda rwa ministry ya gĩthomo, nĩruo www.go.ke, ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Aciari arĩa mabatiĩ gũtwara arutwo kĩrathi gĩa form 1 marĩ na ihinda rĩa ciumia 3 rĩa kwĩharĩria, kuona arutwo aya mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra thukuru gatagatĩ ga tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.